Maria tukuhariirie Inooro Hwainĩ. Akia nyumba cia gorofa aria mateguthingatithie mawatho kurutirwo mukana ni thirikari. Kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia Irene Masit kũrĩkia cikaro ciayo. Kũrĩ na ngũrani gatagatĩ ga thukuru cia mũingĩ cia junior secondary na iria cia andũ kĩũmbe. Shokeria gatha cia mwanya ni kunyitana ithe na gutucagura tukumenyithie maria mothe mahanikite toria tumonganetie kuri guothe mahanikeire. Njitaga Muriuki wa Muchoki ndire wiki studio tuli hamwe nari maratuma mohoro maya magukinyire ni Stanley Kinyanjui ale mumemerekia witu na ruthiumi rwa tauri na njira ya ciiko atukianjiriria mohoro maitu. Mafitha aruhongerwa ugacero awathani wa matura na thirikari cia kaunti ni mathitwo mangethanire na ene kandarathi na ene nyumba iria irakwo iteguthingatithia watho. Minister wa Ugitiri Kithure Kindiki akiuga ngero iria muingi ukoretwo gitungio cia nyumba kumomoka no nginya ikinya muthia. Kindiki makiria ugo ugite bara ya kuhukia njohi ngarani gitaru-ini gia gatagati ga bururi ndigutigithirio kuria ningi ugite raia ama bururi mangi aria meguku bururi-ini mugaro na watho no nginya mangethanirwo nao. Haro Njoroge wa Maina no atuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 nyũmba 87 nĩcio imomokete bũrũri-inĩ ikihutia kaunti ya Nairobi na ya Kiambu na njĩra nene. Nyũmba makĩria ma 8 iragwa mwaka mũthiru na andũ 200 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya nyũmba cia momoka na andũ angĩ 1000 magatigwo na nguraro. Hatutaki maafa kama ile tuliona siku hizi za karibuni, watu wakifa na kufunikwa nyumba ikiwa imeporomoka. Tunataka watu waekeze na walete pesa tujenge manyumba, lakini tufuate sheria. Ruhonge rwa waki rugaga ukoroku wa mbeca hari ene kandarathi na ene miako niguo uhuthagia ikiro cia miako na gucungiriria kugwa, na riu aya eri ni mamurikitwo ni thirikari. Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Is there a difference? Is there a difference? Kuna tofauti ya huyo mtu na magaidi. So we are going to be firm going forward, and as I've said, we are not going to wait for the next house to collapse. Minister Kithure Kindiki athite maafitha a ruhonge rwa ugacero, ruhonge rwa wathani wa matura na thirikari cia kaunti magathurima nyumba igiakwo na ona itananjiriria guikarwo niguo gutikagie na mutino ungi ona umwe wa muoyo kura ni undu wa nyumba kumomoka. Maafitha aya a ruhonge rwa wathani origi ni maririkanitio ati bara ya njohi cia ibango gitaru-ini gia gatagati ka bururi ndibatie kuringwo muhuthia. Mimi naomba waziri, kwenye hii vita ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe usituachilie. Umetupatia hawa viongozi wengine upande wa security, hata kama ni hawa GOC tuongeze. Sisi tupambane na hii kitu, imemaliza watu wetu. Sisi kama wazazi na viongozi hatutaketi tungojee kuona kizazi kizima kikiangamia. Oho ni mathitwo maikie ngono andu aria mari guku bururi-ini matari na marua. Kindiki akiuga ati andu ta acio nio hau kabere manabangira uria bururi ugutharikirwo ni itoi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukumenyithie ciĩgiĩ gĩthomo rĩu thikũ 20 thutha wa arutwo a junior secondary kwanjĩrĩria mathomo thukuru-inĩ itiganĩte nĩ kuonekete ngũrani nene gatagatĩ ga thukuru cia mũingĩ na thukuru cia andũ kĩũmbe. Gũkĩrĩkana ngũrani ĩno yahota gũcũngĩrĩria arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ imwe cia mũingĩ gũtigwo na thutha kĩmathomo. Imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa yonekete thukuru-inĩ cia mũingĩ na ndĩrĩ thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ta mũhatĩkano wa arutwo, wagi wa arutani a kũigana o hamwe na ũnyihu wa mabuku. Kate Muthoni no ina ripoti ino.
Tariki 30 Januari ya mwaka uyu niguo arutwo milioni 1.2 aria maikarire kigeranio kia junior secondary muthiini wa mwaka muhituku magereire kuingira thukuru itiganite cia junior high. Mihango ya mathomo igithiaga na mbere ni kuonekanite ngurani gatagati ga thukuru cia andu kiumbe na thukuru cia thirikari. Kwa muhiano thukuru nyingi cia muingi ironekana gukorwo na arutwo aingi makiria maigana rimwe, undu uria uracungiriria muhatikano munene irathini. Indi nacio thukuru cia andu kiumbe nyingi iri na arutwo anini ona matakinyite 50 na koguo gutiri na muhatikano. So subject number 2 will be computer science. Thegia wa thirikari kuandika arimu eru 40,000 a gufundithia junior secondary kurerekana thukuru nyingi cia muingi ciamukirite arimu matakirite 5, undu uria urerekana guthararia mathomo na njira nene amu arutwo aya magirire guthomithio irathi 14 indi mahinda mamwe maraikara kirathi matagufundithio ni undu wa wagi wa arimu, kuria nao arutwo a thukuru cia andu kiumbe marerekana guthomithio irathi ciothe amu ni kuri na arutani a kuigana. Thino giarugamiriri a thukuru cia muingi mamukirite ni wagi wa mafuku ma guthomithia arutwo gukirikana gukinyiria riu thukuru imwe ciamukirite mafuku 3 tu hari mafuku 14 maria magirire kuheanwo ni thirikari. Indi thukuru cia andu kiumbe irerikana ni ciebangire tene na ikigura mafuku maria marafatarikana. Na kuona hau kabere thirikari yakaga irathi cia junior high thukuru-ini cia secondary no gugituika arutwo aya magirire guthomera thukuru-ini cia muthingi. Riu thina wa wagi wa irathi cia kuigana niguo gumeire thukuru nyingi cia muingi oro hamwe na wagi wa rabu na indo cia guthomera nenda-ini cia ukinyaniria. Indi thina uyu nduri thukuru-ini cia andu kiumbe amu ni gwakitwo irathi cia kuigana na rabu. Computer science a subject of its own. Du arugamiriria ingi a thukuru cia muingi matigitwo makihoya thirikari mongerere arimu na mafuku na oho itigirire ni mari na rabu iri na indo ciothe. Amu ino no yonjereria maugite ikumateithiriria matigatigwo thutha ki mathomo ni aruna ao a thukuru cia andu kiumbe. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Kit Muthoni. Tore hau hari githomo ministry ya githomo ni tugiritie maabitha ayo na ruhonge rwa wathani gitaro-ini gia gatagati ga bururi hamwe na aciari a gicigo kiu ni kwirutaniria gutigirira arutwo ni maingira junior secondary na aria angi ni maingira thukuru cia secondary. Mwandiki munene wa ministry yo Belio Kipsang ugite unyitaniri wa honge icio ucangeire gicunjĩ kia 98 kia arutwo aria maraikire kigeranio gia KCP guthie secondary na gicunjĩ kia 92 kia aria maraikire kigeranio kia grade 6 kuingira junior secondary gitaro-ini kiu. We are pushing on the transition, the 100% transition of our children, both from primary school to junior secondary and from class A to Form 1. And I know the team in Central Kenya has been doing very well. I'm aware that as at now, the transitioning in our primary schools to the secondary school, that's a class 8 cohort. We are doing at 98% in the central region and 92% on the junior secondary in this region. We want to make sure that we attain 100%. Our multi-agency team is already working. Na vile vile umesikia vile PS wa Principal Secretary wa elimu amesema ya kwamba mumefanya kazi nzuri hapa kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wale wametoka primary wameenda secondary, wale wametoka CBC grade 6 wameenda pia junior secondary. That is the work that is cut out for us. Tukiwa maofisa, tukiwa chiefs, assistant chiefs, county commissioners, ACCs, regional commissioners, that is our work. Kugina kwa kamete ya mwanya irira thuthuria commissioner wa IBC Irene Masit kana niendereire mwena oro wothe hindi ya githurano kia mwaka muhituku wa 2022 ni rikiti cikaro ciayo. Kamite ino irira atongorio ni mucirithania Agri Muchelule riu ekwanjia kuhariria riboti iria kuneana kuri President William Ruto irina mendekithia makana Masit ni ekweherio commission-ini ya IBC kana ni eguthii na mbere na wira. Masewadi ya Muriuki no hali ripoti ina.
Thutha wa kamiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthuthuria Commissioner Irene Masit kũrĩkĩrĩria gĩikaro, wakiri wa Masit Donald Kipkorir akinyĩrĩirie gũtirĩ mahĩtia Masit ekire, akĩra kamiti ĩno wĩra mũnene wayo ũrarĩ kũthikĩrĩria wĩra ĩndĩ ti gũtua itua, na kwa ũguo Masit agĩrĩirwo nĩ kũrekwo athiĩ na mbere na wĩra wake. When the Supreme Court sits at the election court, it is bound by Section 87 of the Elections Act. Section 87 of the Elections Act says if election offense is established, then the court shall make determination on it and shall direct the DPP to act on it. No such determination was found by the Supreme Court that any election offense was committed by Commissioner Irene Masit. With the respect, I urge the tribunal to disregard all those submissions or intention to intimidate the tribunal with unsubstantiated facts or who is related to who is on which party. There is no evidence, no affidavit, nothing whatsoever before this tribunal. I urge the tribunal to disregard that argument. Kuma rĩrĩa gĩikaro gĩa kũthũrima Commissioner Masit thutha wa Commissioner athatu kwĩyeberia kĩambĩrĩirie, wakiri wa Masit akoretwo akiuga atĩ ndarĩ na wĩtĩkio na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Aggrey Mchelule na amemba ayo, akiuga mararutĩra thirikari wĩra na kũrĩ na ũhotekeku wao gũtua itua rĩa kũbinyĩrĩria Masit makĩthingatia wendi wa president ũrĩa wa mathurire. Said my part, I leave it to you. You have a debt history, my lord, and the commissioner and members. This is the first impeachment trial in this country. You are laying the foundation for impeachment trials in future. You can lower the bar, you can raise the bar. It's up to you. It's up to you to decide how you want to be remembered. As courageous members of this tribunal who will set a strong foundation for impeachment trials in future, or that you run away from your responsibility. Greatest mistake is not to accept your mistakes. In this case, Commissioner Irene Masit does not realize or accept that she breached, violated the constitution and the law, notwithstanding overwhelming evidence that was presented before the tribunal. Ibida-inĩ rĩrĩ nake wakiri wa IBC Peter Munge omete na mũrũgamo wa atĩ Masit ndabatie gũtungata ta commissioner wa IBC kuona nĩ onire watho wa gatiba na kwenderera mwena ũmwe hĩndĩ ya kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. We will retire as members of this tribunal to consider the evidence that was before us, tendered before us, consider the submissions, consider the law, and consider the constitution, and find out what kind of recommendation we will give to the appointing authority in relation to the task that was given to us through the appointment. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ, kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ kwandĩka riboti ya mendekithia kũrĩ President William Ruto makĩendekithia Masit eberio commission-inĩ ya IBC kana areko athiĩ na mbere na wĩra, matua marĩa makaiguithanĩrio kũringana na wĩira ũrĩa ũrathikĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Namwe yerekeire kuhitukia dakika 17 tuikirie thutha ndumĩrĩri cigana na tucokererie na mohoro mangĩ makĩria. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao.
Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Niguo wigwatire mugoda prime kodu kuria kurakura na reti nene muno mwena wa Malindi. The Haberland Limited rune maragwetera Prestige Gardens Phase 1. Ne brotire dakika 25 kuma Malindi CBD. Na neihutetie varavara ya Salagate Bypass. 8th acre urenderio na introductory offer ya $1,000. Ugokuno wake mushie waku. Holiday Home kana wabia project yorimi. Namba ya thimu ne 0707 177 Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Alliance Kenya. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Alliance. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno yeri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na girigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerana Roiro Town kana tuhurira thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Tũcokererie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũcũngĩrĩirie amwe a aikari a Mwea kwanjĩrĩria thũgũrĩ ya nyeki, wĩra ũrĩa maugĩte ona gũtuĩka nĩ wa mĩnoga nĩ ũramahotithie kuona kĩndũ mangĩtwarĩra ciana ciao. Nyeki ĩno ĩrĩa ĩrenderio barabara-inĩ ya kuma Mwea gũthiĩ mwena wa Embu, endia maugĩte agũri marauma kũndũ gũtiganĩte kũgũra nyeki ĩno na gũthiĩ kũhe mahiũ mao. Macewadi wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Mukiro-ini wa barabara ya Mwea kuthi Embu ndurathi makinya matanyibeire 100 utegucemania na nyeki ibangitu na ituthu. Endia makiuga aingĩ ao maingĩrĩte wonjori-inĩ wa kwendia nyeki kumana na kwĩbĩrĩria kwa ng'aragu matũũra-inĩ maya. Ng'aragu na gũkũ ĩkuo tarĩ gũtiwĩra ũyũ atangĩthia twe nyeki nake nĩ ararĩria ciana. Ndũrĩa wĩna kĩndũ kĩnini akaumĩra bara akagũra tũkũnia tũnini akomba akona kĩndũ. Rugendo rwa umathi wa nyeki ĩno nĩ thabarĩ ndaya. Endia ya makiuga ti ũbũthũ gũcokanĩrĩria nyeki ikonia rĩa ciringi 50. Ĩna thĩna kuoneka. Mũndũ arathi mathaa mathatũ kana mana kũmĩona na gunia ĩmwe nĩ ciringi 40 kana 50. Ndarĩmaga ngakunja yakwa ya mũgũnda no rĩu ndirugire ngũka barabara ona niĩ ngũnje nyone kaboco ka bwainĩ tondũ na atumia nĩ marathũkũma barabara bandu bagwikara thĩ. Arĩa nao maragũra nyeki ĩno nĩguo mendie mugĩte agũri marauma kũndũ gũtiganĩte kũgũrĩra mabiũ mao nyeki. Ndutaga maĩka-inĩ ngagũrĩra mũrĩmi na wanarĩkia kũnyenderia yo mũrĩmi kwĩ mahacũra maingĩraga kũu makambĩrĩria kũrogota tumĩtaga reki. Rĩu ĩyo ya reki nĩ ndĩmagũragĩra na nĩ ndĩmagũragĩra ĩngĩ maratinia ĩtagwo matira. Nyeki ĩyo ĩbangĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũnjĩra ona ithuĩ no tũmateithagĩrĩria
wira wake ni gukunja na ningi cokagiriria na guku thutha makanjethera nyeki na guku migunda-ini na nie ngoka ngamiumithia ngamioha ngamiendia ngona kindu ngamariha na makona gya kugura mwiki na ndikona mwiki wa kurio. Kumana na wagi wa mbura aikaria ya mugite wonjoria wa kwendia nyeki nokyo kibarua kire gitigarite amu aingi mebokaga urimi wa nyanya misiri na angi gutwa mira na njowe kuria arimi acio mararutaga mai ni ibwete. Ngiribotera Inooro TV jetago masi wadia wa Murithi. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Eneo rina mufango wa kugura broti thiini wa gated community horeru wega. Gaka ni kanya gaku ka mwisho ga guikara thiini wa Victory Gardens Kitengela iria ihaririirio ni Optiven. Gated community no iri na barabara cia thiini cia maram, solar street lights, mai na thitima, parks cia kuhuruka, miti mihande rwere-ini rwa internal streets, no broti nini digaru. O wale a ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 iri ta cashback nigetho tuge mwendwa waku. Tuhurire thimu kuhetukira 0790 Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pepsodent nĩ moya tethi ng'ima umwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Go smile kwĩvata. Aca niĩ ndikũgeragia kuga ũguo kwaria mahatirĩ nganja nĩ araria ũru. Ndũrĩ mũndũrũme. Niĩ ndĩ mũndũrũme kũigana. Ũngĩona mũndũ ena signs ya commit suicide, please onangĩkorwo wĩna mũndũ ũcio weka nĩ kathio so the police kana neighbor. Ndĩreciragia ndarĩ mahĩtia no niĩ nĩ niĩ ndĩrahĩtia. Arathakaga na ngoro yakwa na niĩ ndiramenyaga. Itwacokeria no ndiramenyithio kumana na mathaa hau niho tugwikira gatumo mohoro maitu ma Inooro Hwainĩ mangĩ na njĩra ndikiru na njĩra ndaya na njĩra nyandanduku megũkinyĩra ona cihanda na ithatũ. Gĩtagwo Muriuki wa Muchoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Nidirarako muhenania taikara thĩ karĩkĩ ũtarenda nyone na prachi